shuka siti. Sawa, shuka. Shuka sasa nitakupa. Shuka chini. Gedoraya. Kai mwadho kile. Yatigete mumagerogwa. Mazee wacheni kunichapa. Nasikia sawa, nitawapatia neguo. Atehe, kumaitigana mororagi oguo. Are mekoria thutha Ngai arogocwo. Amen. Totiage oka. Tokaga ne kambuni nyingi tiga kungunya. Hebu Moguta kuja hapa. Nigetha twambe tuhote kuruta wira. Riu ndamutetera mutigatindikwo mukangunya hoke mundu umwe tu haha. Na githe tutigithiete wega. No tutire turaria cabaci neguo. No mandathire twaria neguo. Eo niranegena. Mutu ni ngumuhe na tukire tone turamenya uria guikaire na nijo ni gukwagira makiria ni gukwagira ito titoragia ni mwihoko na githe tiguo riu ni tukumuhe mitu na twina andu aingi muno mahetwo mitu tigai kunegena huyu akuja huku mbele. Unajua huyu hata haoni. Apita hivi kidogo apeleko na mtu akona reflector akuja huku mbele tumpe unda. Apita huku nyuma, akae hii side ya nyuma pale chini. Nitoko mutuga na makiria nitwamucokeria ngatho ni undu wa kwiyumiria na njira njega nigetha tucanjamuke na inyu niguo. Nindaracokia ngatho muno ni kwenda kameme na nĩnjũĩ mwendete tabarĩra ciothe cia kameme na githĩ tiguo na githĩ mũtithikagĩria ciothe kuma Gatonya wa Mbũgua na ndaraigua ya microphone ya kũigua nĩ mũthikagĩria Gatonya wa Mbũgua na Mũthee Kĩengei na Gathoni wa Kuni na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thoita Saimo mutirikagĩrĩria Saimo na Kata na tata wa Kaimati na mzima na Manyare na Njogu wa Wachira na Wangui wa Ndirangu na Kamlesh he mũndũ ndatiga na Wangũnjiri na Dani Wainaina na Wahianyo na Bebe Top. Thank you so much. Riu tondu tutire na mathaa maingi muno ndirenda tuinirwo. Ni murenda kuinirwo ni Waithaka na nyongererwo microphone yakwa hanini ndigakiure mimero. Yes. Atia Waithaka wa Jeni ni akoina ucio nwe no atire riu tutimenya kiria huthagira ikarangu wa Muraya na twainuka mutu ni wa Kabagara niguo na mutu wa ngano ni wa Raha Premium Home Baking that one niguo wa Pinduru ya Karango.
Wapi kelele ya Kameme? Wapi kelele ya Kafagara? Twende DJ. Goja DJ, goja. Mwana huyo ni udhukire. Mwana huyo yale. Leo ni moke mwana huyo. Mundu kuheo mutu akuheo mwana huyo. Ni sawa? Aria mekuheo mutu matikuheo na guko thutha mekuheo na guko mbere niguo. Ithone nye mutirenda mutu. Na githe mutirenda mutu na inyuĩ. Twende DJ, twende DJ. Oya guoka igũrũ guoka-inĩ. Como era,
njethera uyu nyitirwo nginya nĩ roho uyu nyitirwo nĩ roho uyu nĩ horire kĩratũ already gĩtingiuma brother gĩtingiuma ũka wambingĩrĩre akabagara nĩ ũyũ ũtarĩ mweke kaheo ũngĩ ũmwe ndunengere kabagara he mũndũ ũngĩ ũmwe nĩgetha njokerie wa Kĩrumba o ũmwe tuga mũkũrinũ witũ wambingĩrĩre akabagara asanteni sana andũ a Githurai tangeithia yoguo ĩra mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ nĩ mekwagĩra mwĩra maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ mwendete kameme wambingĩrĩre wa Kĩrumba. Thank you so much. Tuendelee tusiendelee? Haya, tunashuka chini, tunaendelea tukiwa chini apart from wale watoto. Tuthie na mbere kana twambe tuhorere? Ndiramoigua tuthie na mbere nimurenda kuinĩrwo kamũgithi haya twainĩrwo nĩ Waithaka wa Njĩnĩ kana inetha icio ingĩ twambe tũrĩe cabaci twambe tũinĩrwo gathabarĩ wapi nduru ya Waithaka wa Githurai. Tuendelee tusiendelee? Hatuwasikii, tuendelee tusiendelee, mmetoka? Haya. Yes, idea ya nyuma nao le. Ndio nyingine. Leo tigarete rune rwakwa. DJ Harry boy kenda toine na wakora magana yenya. Ule rwako vile kahonoka. Na ikemwe. Orugu oneru. None toko yeke. Harry hawa tumile
tulie. Haya, tulie hanya. Hebu very nice. Namo kwenda kuona mzani wake Ruma. Namo kwenda kumwona live. Wapi nduru ya mzani wake Ruma? Kwenda sasa. Gai wesiai, teo majire, gai moyani, teo barafa, gai motonya, wenye gai, watadisa kuitaga, gai motonya marori, gai wironera, wenye gai, watadisa kuitaga, gai motonya marori, gai wironera. Wapi nduru ya choma? Sasa ni Samuel here.